Tele siku hii ukikumbuka kusaliwa kwako. May greatness always follow you. Na jokere maundu nyandikire ndurucini mahauka kidogo. You are shrewd, astute cowboy from the picturesque. Of course, land of Mir was the foot of the Aberdares. Na jokere nditithie you are an invention centuries ahead of its time. Na ngenaga muno. Thank you. I have to say that. Thank you. Absolutely. Asante sana. Nashukuru sana. Thank you for such a heavy message. Oh, yes. Yeah, birthday. Thank you, Bodo. Absolutely. And I'm happy. Yes. Ona nikule ndore makidumiire ndumiriri nyingi cia birthday. Imwe ni hotete gucokia na ingi hotete gucokia, but thank you so much. Yes. I appreciate na Ngai amunathime. Absolutely. Na ngagikenera Mulungu ni undu wa gwituma nyone birthday ngi. He has been good to me. Absolutely. In my life. Yes. And I'm forever grateful. Absolutely. To health, wealth and blessings. Amen. Modhonie kaundu ngiongerera mwana witu. Nile daba dagura guya. Githogo kiria sekjen adekire. Na kiwazokera. Ne daba dekira tikiati nema kikumete kiogo. Tikwandikirwo. Kwandikirwo. Ona ni gathogo gwandikite ri. Tondu ni ndona tandu makwambia kuningithania ri. Ni ndumeri yakwa ni kuri board share happy birthdays. Thank you. Ageni. Thank you. Na Ngai akumenyerere akuige matuko maingi matari na gutangika. Amen. Ndino igwa matuko maingi matake. Mamutadio. Wona maraihire. Mamathire. Na kigina gitikanage. Amen. Na kuhe ugima mwega wa mwiri. Amina. Na makiria yoguo turutithanie wira miaka mingi. Absolutely. Happy birthday. In harmony. Thank you. Na nidatumwo ngeithi na happy birthday kuma kwi kadaitagwo Gerard. Na njira nguria atiri thimu ino huraga kaitari yoyo agiria ati bica ciothe cia bondia akoragwo akihura thimu. It's very observant. Very tika thimu yetari yoyo ngari akosia thego ngihura thimu ni arakirigwo kai mwino style ya kururia ndegata wega. Oh yes. Thank you muno. Asante. Nyurerwo ni andu ikare ukiroraga M-Pesa. Ndihurite ni rongereirwo riu ni roya nginya 500. We are putting members on notice. Kwa ida hili tap guys. Kado TikTok mauga. Guys tap. It's a special and a beautiful day. Thank you ona kuri Jehova. Oh yes. Ti kawaida gukunguagira birthday. Ti kawaida. It's not a usual thing. Yes, it is not. Yes. Oh yes. Ene. Raure. Kigomano geke twena kiogia climate change day. Africa Climate Summit. The climate summit. Yego kuna Nairobi. Of course geko ni ndwa matari maraharania wega ri. Geko to ikoro horo wegie the climate. Ucenjia wa riera. Ucenjia wa riera. Na tugikinya giuma kijama clean energy. Majoice na gutaririo wega muno rucine ha ni baratha. Yes. Ndakire muno ni miario ya Ikonya. Ikonya is very shrewd on those matters. No, Ikonya is a bright man. No, he is very bright. No, muthuri ucio ni muthuri uwe maundu. Ataririe nginya horo wegie carbon credit na no kuigua tuiguaga. No, Ikonya. Yes. Wena mamutonya ngekama they did a remarkable job. Na ataririe nginya uria vision yake ya SEC iguthi miaka mingi tondu igiakwo ri ona gutieragwo ni ugoka igomano ta icio and still accommodate them. Nginya gio muthi. Absolutely. Na ngitwo miaka ya tene. Yes. So it's an iconic summit. Na twako tutikite muno gitaro giki kia Africa ukorwo twi host. Ti andu aingi mangi host undu tocio. Yes. Mabũrũri ma Africa ri. Wa mbere ni gutiika na ti maingi mena capacity ya gukorwo ati no host kigomano ta kiu. Even the resource. Ndio kana wanaigua gicagi gukaigua kundu kuroka kuracio kaigua committee ni hoete hawa magi. Leo kwa mabũrũri mahana ũguo. No icagi ni kuri no kuri micie visionary. Yes. Matigagia janene. Janene biũ.
na muciĩ ta ũcio ndũhũ wa magongona nginya mata makonie maga kũhosti nĩ magatũhe parking ngari tũrarĩkanĩire cikaigwo kwa Wanjigua tondũ kwĩ andũ mamakaga matarĩ nginya kĩoneki kĩa ngari mekĩra ngĩti ya andũ wanja keho ũthia ũgathiũrũrũka ta eci. Yes, very visionless gate. Na yo hingagwo rĩrĩ no atĩrĩ hingagĩra ng'ombe ĩkĩragio rũbito warweheria hatirĩ ngĩti no rĩu the worst nĩ keho gakorwo gekagararo. Yes, rĩu kũrĩ mabũrũri matarĩ capacity ĩyo ona mangĩheo the honors mangiuga nĩ tũkwaria na mũnene ti Ruto ageni no macoka nĩ tũkũmwĩhoya atuere ageni acio for now gũkũ gũke o acemba tondũ handũ harĩa nĩ hakunderu mũciĩ nĩ mũkĩhoe ndikũbatara kũmũtarĩria na ndĩkĩmwĩre mena akũrũ ao karĩma ke hau gũkũ ocemba. No, we are lucky and we should hold our heads high as a country. We have like how many? 10,000 kind of. No, over 20,000 delegates. Over 20,000 delegates. Raizo na Nairobi mekama ali. Yes. Mekama mingi in full booking. Wega. Agekiro. O delegates you know marokari. Tia hale yogwe South Tetu. Ade kirari ko muthi. Yes. Ege thiko ithatu. Ira 3 day summit. Yes. Ande kindu ta kiu kiari kari. Ona mungithie kundu something like that ri. Muthenya wa kurikiriria ri. Ni mwenda gutonya tonya. Yes. Iyo nene muga umuthi ni tukugeria kuharakisha kidogo mathaa ma afternoon. Andu magye na ihinda ria guthie beach na gucera. Mamenya maigirane na andu kundu guku alejiguire ndonye mena gathemba bagweta andu acio makiro ti guothe kuhungura inu wega maheo briefing. Yes. Na iro hino no iria kuria muonie ngari icio cia mwaki ciagera mugere okuo Java mihirigu eo andu a Ngai. Tutirakiuga kundu guku ni kuri mikora kana ki no ni tutukaine. Nĩ ndĩrerirwo andũ agana nĩ mũraharũrũkĩte ya kĩanda mũno tondũ mũkinyĩte ka mũkũnji nĩ mũikũrũkĩte mũno. Arĩa mũtarĩ ageni gũkũ ta Tanzania na Rwanda mũnyite arĩa ageni mũkamathiũ. Ona South Sudan nĩ marathiĩ zima. South Sudan ona magikinyĩte nginya matangi. South Sudan nĩ imoda. Ũrĩona president wao no athiĩ zima ejende rumu wae kũmũmenya. Salva Kiir acio nĩo kigũkũ mũno. Angĩenja nderu wega rĩ athiĩ harĩa eto Lumumba Drive ndũngĩmũkũrana nao. Nĩ tũroria mũno andũ a West Africa Ghana na kũrĩa kũngĩ inyuĩ nĩ mũgũkũranwo mũno na atũri mũno na Egypt na Morocco. Mena maũthĩ mangĩonekana nĩ ageni. Nĩ mũrorio please nĩ tũĩ nĩ mũthomangĩte ũhoro wĩgiĩ Gĩthũrai. Ũngĩtua gũthiĩ kũu no mwarie na Mwangi wa thoko nĩwe MCA kũu nĩgetha akĩmuonanie na andũ ngiraundi. Nĩ tũkũmũhoya ningĩ makĩria handũ rĩrĩa gũkũrwo. No, they have to be told. Kigomano gĩkĩhingwo rĩ. Yes. Mwĩragwo nĩ mũrorio please. Na nĩ ngũria ũrĩa ũgũtũnyitĩte ũgeni acoke o haha rĩngĩ atũtarĩrie. Atarĩrie wega.
Nĩ ũndũ wa andũ hii mangĩkenda kũhurũka. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maikarĩte haha maraigua mĩmero yao ĩgĩatia. Maraigua makĩambambĩka. Nĩtũkwenda tũmũgwetere kũndũ kũna mũngĩthiĩ na mwĩkenere. Mũtekũgiu. Tuona thiĩte gĩcagi kwanyu mama wanyu kwĩra atĩ anake aya nĩ marakũgia mũno. Nĩ makũgiire mũno nĩ megũgũthĩnia. Rĩu ũgũthiĩ ũikare haya na mũrũ wa tataguo. Ũikare hau. Makuonia harĩa mũgũthiĩ. Kũrĩa kwa mĩranjĩ-rĩ mũtingĩragwo mbere. No nginya merwo. Nairobi nakuo nĩ kũũru. Gũkũ andũ manoka mena indo makauma marĩ athĩni. Mũini wetagwo Shabaranks. Yes. Ĩjũĩ nĩwe Shabaranks. Shabaranks. Yenda mambo. Yes. Everything. Oka gũkũ-rĩ. Tondũ naiguaga rĩu gũkĩrwo the gator. Nĩ aumĩte Jamaica or wherever. Akiuga nĩenda gũtwarwo kũu Eastlands aigua Eastland. Mũgathĩ arĩ naguo wa thahabu amũthiũrũrũkire kanuo kiuma. Agũbire ta mũbara. Nĩkwĩra andũ atĩ you walk one people of Eastland mina Kero karibu mzae. MC ũtarĩ kũraihu wa gwitũ kũrĩa hetwo mwecimu Kandozi-rĩ. Deputy Speaker wa County Assembly ya Nairobi-rĩ. Hana thikũ geithia macambĩki ũguo. Ndamenyire thimũ ya thikũ. Ũkĩla. Nĩma mwĩtaga ũkĩla oya. Hebu nipigie. Thimũ chwa. Hakuna. East Africa na Nigeria na kuri. We want to go to we hear about a place called Koyole. We want to go to all the places around here. Can you take us? Come to Tobel. Nĩ maigua Nairobi nĩ kũrĩ matatu cia kũrũria-rĩ. No maigua kwanja marenda gũthiĩ na matatu. We want to go with the thing they call Dinganya. You are Dinganya. We are not Dinganya oya. No, we are not bad people, but like everywhere else, makatumere. Vizuri. Kuria mũrĩhĩirwo mũngĩkinderia kuo. We are good people, but we are mixed. Ndona America kwĩ mũndũ cio cithiaga na nduthi mĩkora mĩũru mũno. Yes. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ good and bad. Njiguaga mahĩtũkagĩra taũni ĩmwe makarĩa indo ciothe burĩ na matuthi maumao. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 37.